Igongona rĩrĩ rĩraharĩrĩirio rĩrĩ rĩa gũthingata atumia a kuma ituri ciothe cia kaunti ya Meru kwĩyumĩria na gũthomithio mũbango-ini ũretwo twajiweza harĩ maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere, ũteti ona wonjoria. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio nĩ mutumia wa Ngabana Kiraitu Murungi na unyitanĩri na thirikari nene. Women in Meru exist in the periphery or the margins of our cash economy and politics. What I would appeal to us who have had this opportunity, that we are fortunate enough we had that lecture. How can we be entrepreneurial in the job that we do, even if you are not in the business? Atumia marorio ona makĩhĩmbagĩria maũndũ ma mĩciĩ meyumĩrie na kũhũranĩra iturwa nene arĩ njĩra ya gũkũria bũrũri. We hope to bring the concerned government bodies to educate women about their guaranteed rights, the existing initiative for women economic empowerment because they are there. At the end of the day, you want the happiness, isn't it? Ũndũire wa kũruithia airĩtu na ihiko cia tene nĩ mamwe wa maũndũ marĩa mahotomagia mathomo ma mũirĩtu, atumia magĩthingatwo kũnyita itemi harĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ya gũtigĩrĩra airĩtu nĩ mathoma. Gender-based violence, sexual violence, promote poverty by preventing women from gaining confidence and adequate education that can lead them to realizing their full potential and being economically and socially empowered. Thirikari ya kaunti ya Meru ĩkũruta milioni 10 harĩ kũhũra njeki mũbango ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.